David Wachira Mwangino ũrĩa ũroĩkaine ta Kamresh akoretwo arĩ mũhũri biacara wĩ gatũ kaunti ya Nakuru agĩkũrĩkana makĩria na ũthondeki wa njohi mũthemba wa Sting na Horizon. Wachira oragirwo na njĩra ya kũhũrwo na cuma mũtwe ndagĩka nyinyi thutha wa kũrĩkia mĩario ya gĩbiacara kĩganda-inĩ gĩake. Mbica cia CCTV ikĩonania ageri ngiri no marĩ na magoti mahana ma borithi kũrĩa maronekana makĩũngania andũ arĩa marĩ kĩganda-inĩ gĩkĩ ũtukũ ũcio na thutha ũcio makonekana magĩkururia mwĩrĩ ũrĩa kwĩrwo ũrĩ wa Wachira. Nĩ kumana na gwĩkururia kwa ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake gũtũmĩte arata ake ũndũ ũmwe na andũ arĩa andĩkĩte wĩra kĩganda-inĩ gĩkĩ gũkĩrĩra maabitha ũgitĩri-inĩ kĩrĩa marauga nĩ ũthayo. Kila ukweli simame, tujue mwenye alifanya hiyo kitendo. Sisi sasa tunalala nje tunalia uchungu na watoto wetu wako nje na tunalia uchungu kwa sababu hatuna baba mwingine. Huyu ametulea kama baba yetu. Gĩkuũ kĩa Wachira nĩ igũtha rĩnene kũrĩ onjoria ũndũ ũmwe na arĩa andĩkĩte wĩra makĩmũgweta ta mũndũ mũtana na ũratĩte kĩo kĩao. Nimesikia vibaya sana kwa sababu mtoto wangu anasoma sai ako form 4. Nilienda juzi nikamlilia, akanipa pesa, akaniambia mtoto hawezi kaa nyumbani kama niko kama baba yako. Mwĩrĩ wa Wachira wĩrĩgĩrĩirwo gũkahurũkio gwake mũciĩ mũthĩ wa rũciũ mwena wa Kĩamunyi, rĩu arata ake makĩhinyĩrĩria kũheo anja cia nũũ wamũragire mbere yao gũtabania mathiko. Nĩ ihoya rĩu rĩa arata bamĩrĩ ũndũ ũmwe na aruti a wĩra a David Mwangi Wachira na ũrĩa ũragĩirwo kĩganda-inĩ gĩake mũthĩ wa Jumamothi kiumia kĩhĩtũku kũria honge cia ũthuthuria gwĩka mĩtũkĩ na gũtigĩrĩra arĩa matabanirie ngerenwa nĩ maikio ngono. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.